Thutha wa ngucanio ihinda iraihu gatagati ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro makĩria maũndũ marigicĩirie gũtabanio kwa ndereti ya kĩbũrũri. Rĩu ndereti ĩno nĩ ĩriũkĩtio nĩ barũthi wa Amerika bũrũri-inĩ Robert Godek ũmũthĩ. Hĩndĩ ya gĩikaro na spika wa bunge ya Senate Ken Lusaka na mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ĩyo Kipchumba Murkomen, Godek nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa Amerika kwenda gũtabanio kwa ndereti nĩguo kũhonia nguraro iria ciatigirwo thutha wa gĩthurano. Dialogue is very important, and I've said that repeatedly publicly. Obviously, officials in Washington have said it, and I do think it's important for the future of the country. Mwena wa thirikari ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria ndereti yothe no ĩtabanirio kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ gatiba ya bũrũri. Ũndũ ũrĩa no mũthĩ ũtanoneka gũcenjia. We now have a president in place who was sworn in, and he has set an agenda on how he wants the country to progress. So I think the national conversation should be based, among other things, on the pillars that he has set for the country, because we cannot continue talking about politics. For us, we think that we need to dialogue on the key issues of infrastructure, about healthcare. Mĩario ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩario ĩbataire gũkorwo ĩkĩario ũrĩa bũrũri witũ ũgũthiĩ na mbere. No ti mĩario ya gĩthurano, atĩ twaragĩrĩrio ũhoro wa gĩthurano gĩa 2017, gĩthurano twathire tũgĩcinda na ti rita rĩmwe, tũgĩthiĩ maita merĩ, tũgĩcinda na tũkĩrĩkia. Okorwo nĩ tũgũkorwo kwĩna mĩario, nĩ mĩario ya bũrũri ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere, ũrĩa uchumi witũ ũgũkorwo ũgĩkũra, ũrĩa mbeũ njĩthĩ gũkorwo ĩkĩona mawĩra, ũrĩa mabarabara maitũ magũkorwo magĩthondekwo, ũrĩa iganda tũgũkorwo tũgĩthondeka iganda. Mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti ĩkĩoneka gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtabanio kwa mĩario. Kuna Jubilee ĩhĩtĩte kũng'athĩria mĩario yothe ĩkuruhanĩtie na gĩthurano kĩhĩtũku. Rĩrĩ NASA hinyĩrĩirie no nginya mogarũrũku harĩ ũtabania wa ithurano warĩrĩrio. Ona tũkiuga kĩmenyi ũmwe ndatũire rĩ, no nginya mũndũ nake etĩkĩre. Ũrĩa wamba acindwo rĩ, akamba agetĩkĩra niĩ nĩ ndacindwo. Wamba etĩkĩra nĩ wacindwo rĩ, hingo no mũcoke mũikare thĩ. Na mũndũ ũrĩa wagũcinda akwĩre atĩrĩrĩ, yes nĩ ndetĩkĩra nĩ ndagũcinda. No nĩ ndona atĩrĩrĩ, ona we wĩna andũ arĩa makumĩte thutha na nĩ wega tũkorwo tũgĩikara thĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria. We've said we are more than ready to accommodate any suggestions dealing with elections, reforms, constitutional reforms, it doesn't matter. But that conversation must not be centered on so and so is not in office. What can we do? What law can we amend to get an individual to office? Igeria rĩa Godek kũrehe hamwe mĩena mĩng'ethanĩri ya kĩũteti nĩ rĩhũrĩtwo njeki nĩ atongoria makanitha bũrũri-inĩ. Na andũ arĩa mahotirwo ona gũgĩthiĩ thĩinĩ wa dialogue mabatiĩ gũthiĩ na ngoro ya kũhoya ũrĩa mangĩteithio kana matuĩke incorporated na ideas ciao. No tũtingĩgĩtuĩka no siasa hĩndĩ ciothe, tondũ no tũcoke na thutha mũno makĩria. Tũngĩtuĩka no siasa hĩndĩ ciothe, ona korwo twathiĩ dialogue-inĩ ihinda rĩrĩ, kũrĩa andũ angĩ nao mangĩtia o ũndũ ũngĩ kana tũcoke harĩa tũrarĩ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mabũrũri ma Rũraya ũndũ ũmwe na anyiti itemi a honge itiganĩte bũrũri-inĩ kwĩyumĩria gũthingata gũtabanio kwa mĩario. Akenya magĩeterera na kinyi kuona kana ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra kwa rita rĩrĩ. Rĩrĩ ndereti ya gũtabanio kwa mĩario gatagatĩ ka atongoria a honge itiganĩte bũrũri-inĩ ĩcokereirie mwĩhoko na matanya ma Akenya aingĩ megũkorwo kũrĩ mbunge cierĩ harĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano cia kĩũteti iria ikoretwo kuo kwa ihinda bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.